Thutha wa rũhonge rwa IMF kwaga gũkombera Kenya ciringi bilioni 63.4 mwaka ũyũ wa kĩgĩna, thirikari ĩhũgũkĩire aigithia gwetha mbeca cia gũtabania mĩhang'o ya ũthii wa na mbere na gũtereba thirikari. Kiumia kĩhĩtũku, President Ruto nĩ athire thoko-inĩ ya shares ya Nairobi Securities Exchange na kũhoya mũigana wa ciringi bilioni 44.7 cia gwaka kĩharo gĩa Talanta, ũndũ ũrĩa thirikari cia hau kabere itekaga. Thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gũkomba ciringi bilioni 175 kuma kũrĩ aigithia na kũhũthĩra igoti rĩa ũthondeki wa barabara nĩrĩo Road Maintenance Levy rĩrĩa rĩrĩhagio rĩrĩa mũndũ agũra maguta kũrĩha ngombo ĩyo. Igoti rĩu rĩongereirwo kuma ciringi 18 nginya ciringi 25 o lita mwaka mũhĩtũku, thirikari ĩkiuga iria ciongereirwo nĩcio ĩrahũthĩra. The 7 shillings which was added to the road maintenance levy is what we decided to use differently. Nĩ mũbango wĩkĩrĩirwo nganja nĩ ataaramu amwe na atongoria arĩa marang'ethanĩra na thirikari. And I can tell you without breaking of an eye that these kind of mechanisms you see, the experienced officers in the National Treasury do not even support it. Imwe cia ciũria iria mũingĩ ũkoretwo ũkĩyũria nĩ kana thirikari ĩrakomba mbeca ici kiundutho, ũndũ itangĩthũrimwo nĩ mũthũrimi wa mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ. Ona kũhana oro ũguo, kuma mũthia wa mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, ceceni ciothe cia wendia wa maguta nĩ ciarutĩirwo mũkana wa kũnyitithania mĩtambo yacio na rũhonge rwa KRA. Auditor General angĩenda kũmenya road maintenance levy ĩrĩa yoyetwo na ĩrĩa ĩrĩhĩtwo kũrĩa arĩa andũ acio through securitization ya matũkombera mbeca rĩ, mathabu matikĩrĩ straightforward. KRA ndĩkĩrĩ namo tondũ every petrol station ĩratũma mathabu gwĩ KRA. Koguo Auditor General nĩ akũhota gũthũrima na hau atĩ handũ hangĩoneka ta mbeca cigũkorwo handũ hena nduma, aca hatirĩ na nduma hau. Ataaramu maugĩte thĩna ũrĩa mũnene thirikari ĩrĩ naguo ti wagi wa magoti, no nĩ ũhũthĩri mũũru wa mbeca. Tarĩu ũkorwo nĩ kĩndũ ta State House budget ĩrĩa twahĩtũkĩtie June 2024 rĩ, ĩrĩa yarĩ ya 9.5 billion. Hingũra kwagĩire na demonstrations na Gen Z magĩũka rĩ, thirikari nĩ yagũithagũithirie budget ya State House from 9.5 to 4.5 billion. No hingũra ya maikire supplementary budget 1, supplementary budget 2 na supplementary budget 3 ĩrĩa marekire tũgĩoka kũnina mwaka wa 2024-2025 rĩ, nĩ marongereire budget ya State House kuma 4.5 maramĩtwara 12.5 billion. Koguo ĩrathire times 3. Ũkombi wa mbeca kuma kũrĩ aigithia bũrũri-inĩ nĩ ũraiga hatĩka-inĩ njiarwa cia rũciũ na thirikari ĩrĩa ĩgacoka gũka thutha thirikari ya Kenya Kwanza kwehera ũtongoria-inĩ. Now you are making a generation which is to come for the next 15 years to be born with a price tag of a loan of a money they actually don't know where it went. Thai ciringi 10 thirikari ĩrathũkũma rĩ, ciringi 7 cithiaga kũrĩha mathirĩ. Koguo twathũkũma ciringi 10, ciringi 7 cigathiĩ kũrĩha mathirĩ. Na nona rĩu ithuĩ tũrarĩha ciringi 10 twathondeka rĩ, na ciringi 7 nĩ twathiĩ kũrĩha mathirĩ. Ti mathirĩ twakomba ithuĩ, nĩ mathirĩ makombirwo nĩ generation icio cia hau kabere, kana nĩ ma president ma hau kabere. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.